Ugiukira uguo ngothi yaku ni njuru na nduiguaga gukira ni ikirekaria gucokereria ngothi yaku ya mwiri yothiu ginya njuiri yaku nigetha maundu maku makorwo magiriire muno makiria ngwiraga utari ure introduce ngothi yaku niyo iko introduce aga ona utageithitie mundu wina thundo wina nyegerera wina dark eyes mundu ambaga kuona icio na ndirenda gukorwo ngiguthondekera na maguta kuma gwa kambuni ya Wangeci Organics aria mathuthuritio na magekirwo ruri rwa wagiriru mena maguta mothiu ma kimerera mena maguta ma njuiri kana mena face cream, body butter, hair butter, stretch marks remover na skin tags remover on vitamin E na thuri aria anini marambia kugia kihara ni undu wa dandruffs mena maguta ma thuri ndendo mahurire thimu thaici thimu yawe etana jam na nigetha makorwo magikira order yaku nigetha makunengere ngwiraga ndi haka maguta mau ndirauburirie thiri ati Wangeci we hakaga ki niki unyorokaga oguo ndirakimuheire thiri nguraga gwa kambuni iyo ya Wangeci Organics mahurire thimu namba 0769 507 696 atimia angi marauga ati ndirauga na ihenya 0769 507 696 kana 0111-382-118 na no makore haria Kibo hau Kibo town stage haria matatu cia lofa ikuagira na nigetha nayo ngothi yaku yagirire muno makiria Wangeci Organics, your skin is your signature mithondekere. Good morning thini wa studio akiona twina aheshimiwa mareketie gukinya na nigetha tukorwo tukiambiriria ndereti umuthi ni kuhiu kwina topic hiu ni uraririkana muthenya wa ira deputy president ni maragikorwo magithie kuria wabici-ini cia Jubilee o ni thutha wa president Uhuru Muigai wa Kenyatta gukorwo acerete kana aumagarite nja wa itoka cia Kenya undu uria uthuthuritio kana ututhurite meciria maingi amwe magakiuga gatheti ya The People Daily igakiuga ni attempted party coup attempted party coup ni kwenda kugarura na andu magaikorwo mena ciuria ngurani kuringana niki deputy arathire hindi iria president auma na nikio tukire na mundu gwitwo mheshimiwa Kimani. Good morning. Good morning Wangeci. Kuhana atia kwanyu? Kwagirite muno ngiuma rucini. Yes. Ndona we hariirie rwimbo wona woka na ngufi eyo. Wega. Rwimbo ni tukuruthia. Wega biu. Karibu sana. Ndendo mageithie kamera namba 3 na nigetha umereri itwa riaku na kuria umite. Ndageithia muthikiriria wa Kameme TV o haria ri gitagwo Kimani wa Njenga kuma itura ria Rironi Limuru Central Ward Limuru Sub County te hamwe muno ne ndakena muno ni guka gwa Kameme nigetha twaranirie nawe imwe kwa imwe. Niguo. Karibu sana. Asante. Twina the bishop himself. Good morning. Good morning koro Wangeci. Ndikwega muno. Turanitwo. Kigo kia Ngai kirauga atia? Ndabe ngeithie muthikiriria kamwe na mwiroreri na rucini ruo muthi ndu wa twambe tucokerie Ngai ngatho ndu wa utwekeo kia muoyo ona gutuma turoke guku Kameme na ni ngwenda kuthie na mbere na haria tondu wamba wahunjia nuthu njuge mandiko maraiga thiini wa Mathayo 11 muhari wa 12 ati kuma matuku ma Johana Mubatithania nginya umuthi uyu uthamaku wa Ngai no ni uri mathina maingi muno na ni uri suffers a lot of violence no kaigatire no na wagiginyani megwatagira kihinya renda kuga atia wangeciriria ukiririo ririkane we wokira ugathereme kuri andu mokirire gutigira andu nona igure we wokira wone wega kuri andu no mokirire gutigira nae no wahuka maundu ma maregwatirwo kihinya na njire mundu gutikirwo gukorwo riri na gutiri kindu gukorwo ro uguo maundu mothe ukonio kuigwatira uririkane gutire na tha cia guoya muturire-ini uyu gutire na tha cia thayo muturire-ini uyu maundu maregwatirwo kihinya nikio tukira tene uguo because it's only the violent who shall take it by force turegwatira kaguri kihinya kaguri thank you gutire mundu gutire githayo kineagwo ni gukira wiyethere na tondu andu aria maguthiururukirio no reciria ringi ni arata kuma nenda ogwe. My friend, you are alone, believe in yourself, go and get conquer. Mundu rume okira rucini hitagwo kuma ni thigari cia kanjo kahitwo ni thigari cia borithi kahitwo ni cia maundu mothe andu othe makomba magikuhita riu kuoguo no nginya umenye ni kihinya etiguo. Hallelujah. Very good. Thank you muno tukwambiriria na gatheti ya The People Daily gakiona ikonyania nyitete Daily Nation The Standard na gakiona mheshimiwa Kimani na Daily Nation na ninde na The People Daily tukwamba kugerera ocio cia gatheti no mbere ndaya guririkania muthenya wa rucio kwina EPL irakorwo githie na mbere kuria thiini wa session ya K24 ndukamake ngabira kwambiriria thinasha thaa 11 muthenya wa rucio ugakorwo ukinegererio imwe kwa imwe riria Chelsea versus Crystal Palace ugakorwo magithaka
ngarangano-inĩ mũthenya wa rũciũ Saturday mweri 3 kwambĩrĩria thaa 8:30 niguo ugakorwo kiona mubira ucio 1-on-1 kuma gwa K24 koguo ndukamake wewe utari na mbeca cia guthi kugura soda andu kanda cia mira iria itindaga hau na gasoda soda igaikara mathaa matatu ni urarorwo manyira ni mwene kirabu ni urenda winuke ndukamake enda uweke K24 ni marakorirwo magigusort na ni undu wa gukorwo wikarite gwaku na wandu aria mahenanagia ati ni meenda kuona ball wana wake musikubali ball ikoko K24 maikare thi marugire kahua maikare hau gutire kuga ati anga munaenda wapi naenda wapi na K24 ulisikia wapi K24 inaleta ball 1-on-1 gatheti ya The People Daily karatathi kabere ni maundu macio mekirirwo magukorwo ati attempted party coup ati kiria Deputy President William Ruto arakoragwo akigeria muthenya waira ni guthie kugarura kiama thutha wa munene wake gukorwo aumite na kiarakigeria gukorwo agithi gwika maundu maria arekire turakimonire muthenya waira na maundu mangi ma kuria Kemsa uria muthuri arakorirwo akigeria gukorwo akiruta ritwa riake na thutha wake gukorwo akiywo milioni mugwanja thutha wa gukorwo akienda kuruta ritwa riake thiini wa mafuku ma ungumania ma EACC ni maundu maria mekirirwo gatheti ya The People Daily kiongo kia mbere maudumwe na maundu o macio ma Kemsa mbeca iria ciitwo ni gatheti ya The People Daily kiongo kia mbere gatheti ya The Daily Nation Mheshimiwa Kimani irauga ki gatheti ya Daily Nation iratwira Uhuru men in shock as Ruto storms Jubilee headquarter ati arumiriri mugathe Uhuru wa Kenyatta ni amaku riria Deputy President William Samuel Ruto arathire headquarter ni ndirona mundu gwitwo David Murathe niwe vice chairman ni araiga mundu gwitwo Deputy President ni kuhithukira arahithukire wabici iyo ni tugweterera tuone maundu maria mekumirira nake mundu gwitwo Alice Wahome na kiaroiga mundu gwitwo Jubilee niwe waheirwo mandate kana Jubilee party yaheirwo watho ni ya Kenya nigetha mahote gutongoria bururi na nyumba ya Jubilee headquarter ni nyumba yao othe uguo ti ya mundu kiumbe nake mundu gwitwo Murathe aroiga gutire na office ya deputy party leader niguo na araiga wabici ino ni ya Secretary General uria gwitwo Rafael Tuju ni magagithie monanite githemba kiu haya ni maundu maria mekirirwo thiini wa The Daily Nation ni kindu ni ugaruruku uriku wi thiini wa the gatheti ya The Standard Mheshimiwa Ikonya gwiciria gutiri ndundu munene ugarurukite headlines ciothe ngira cia gatheti umuthi ni ihanaine radio Uhuru party says Ruto occupies Jubilee House na njuge atiriri wangeci ugaruru tondu nduga turamenya ithuothe Jubilee ni kiama kia andu aingi na ni ndembe wa Jubilee urikana ni ndinagio ciringi ngiri 5 oro mweri cia guthie gutwarithia maundu ma Jubilee na kiama kia Jubilee na mbere na gatheti no Standard ni tuguthie he andu tukura tuone ni kuroretwo tonga wa ciama ukoneka kiama kia Jubilee kina milioni 300 ma mbeca iguru bengi whereas nakio kiama kia ODM kwa tuika kina milioni 30 na kindu no gwatuika in terms of asset kiama kia ODM nikio kina assets iria nyingi muno to kina bilioni cigarona about 7 billion worth of assets ndera kuga ate kiama ni kia andu aingi na ni ndi mumemba wa Jubilee Deputy President wa bururi uyu niwe Deputy Party Leader wa kiama kia Jubilee na hingura na gatheti igictionalize uhoro uyu ati ndi arahithukire kiama ndimaririkania last week Ruto arari Jubilee House maita meri aterete mundu na president yari kuo nigukorwo ati to president ndari kuo ati ni athie kiama kiria we ni munini wa kiama athie office ire cici to ithuothe ono muthu ni ngithie kiambu ijara kugera office ya Jubilee njikigera akirugu itu it's our party office koguo gutiri mundu nginjuri njithia uthi gwika undu kundi ndiona undu munene na deputy president guthie gwika mucamanio kuu na bunge ucokiririkana atiriri agenda ya thirikari itwarithagio ni kiama Jubilee is a party yaheania manifesto yayo Jubilee is a party yaigire to gwikira andu 1 2 3 4 things na koguo tondu kiama ni kiri headquarters cia kio ona deputy president agithie ku discuss maundu megi bururi ka megi kiama Jubilee House I don't see anything big about it koguo ndiramenya ni kikira tuma andu mathondekio tari undu munene ni koguo ucio ni undu mwe gatheti Standard irari horo waguo Wangeci tutanoima hau ni ngwiciragia ngona ni ndarugamite the independent candidate nice na nikio rona andu aya magire na ngucanio na makarigwo ni kumenya the essence ya party wendo ri agarenti kwa mundu ndigitikira tondu ndirona marigitwo ni uhoro Jubilee party
tondu riria ndi thabari mutumia wakwa niwe in charge no my brother dangikorwo in charge uguo ni kuga riria Uhuru wa Kenyatta atari bururi constitutionally William Ruto niwe in charge wa bururi na on the lineage ya party ni kuonania o riria mugathe Uhuru wa Kenyatta bururi mundu uria wagirire gukorwo akinyita affairs cia kiama ni William Ruto so digweciria hena ku ya muthemba gweciria aratikire charge tutanathie na mbere na horo cio to ni njui ni nyonire ikonyania kira ngadi ya ihenya muno no ni ndironaga it's right for everybody agiko ni murutaga mbeca cia kiama ni wega gukorwo githi no riu ohoro uyu ukite thutha wa gukorwo ni makoretwo magikaniria president ni akirire na ndaragia in fact yareka deputy president yarie ugathi ukiugaga ati maranagiria na murathe na deputy president ni araonekire gukorwo ararakitwo ni ciugo cia murathe muno na ni aratinda agicicokera akauga we uratinda ukindumira kai we jaguti yakwa na thutha wa deputy president gukorwo akiingira thini wa kiama kia Jubilee nitronire murathe ndiraigua ni arathire gukorwo akirora riki arekaga ni maundu maria makoretwo kuo kana ni hano ikoretwo ikuo na mukitwo ona mugitikia bagia gutwira atiriri ati ni right ya kila mtu nitoi Jubilee kwina thina na ni gukorwo ngikuria kiuria kia riri what next tondu uria murathani arakoretwo uga Ruto on his way out na kirathi kuonia so up to when no bredaya utanachokia to ni wina aja rivini juge oro top care land investment ndio gukorwo kigwatira mugunda wa kuria Juja Paradise phase 4 ni ndio wa kwigwatira mugunda wa Juja Paradise phase 4 mugunda uyu uthiurukiirio ni rugiri rwa thitima ugakorwo ukigirwo kiateka 24 hours no mai makaju mekuo makahurwo jekini mai maitangi farafara cia thiini igatemwo igekirwo kagoto street lights na ikahandwo miti na mahua oho kwina fire assembly na kwina greenfield ya ciana guthakira na handu ha kuhuruka broti ni 795,000 ukagura na shiringi ukaga deposit ya 50,000 icio ingi ukariha kahora ririkana marakurugamirira na rori ngima ya mahiga nigetha wambiririe gwaka macerere Ruiru Town Greek Towers kana uhure thimu namba 0748 oya na beno 0748 1030 09 0748 na nigetha ukorwo ukigwatira mugunda kuria mwena wa Juja Paradise phase 4 nguririkania Facebook ni Kameme TV Kenya direct na no ukorwo ukigwatira ngathiti yaku thimu-ini yaku na nigetha ukorwo ukiagio ta point of knowledge turarireria horo wa uhoro cio wa Jubilee wa gukorwo muthenya wa ira deputy president ni arathire thiini wa wafichishi ya kiama kia Jubilee haha Ngara na maragikorwo makigena mucemanio uria aragikorirwo kiaria maundu matiganite chokie kiuria gia kwa gia tiriri nitwamenya kiama ni kienyu we don't have a problem na nitoi ni murihaga but mathaa maria maundu maya moka kwina haro hiu cia ciuga iraikanirio gatakati ga deputy president na mundu uria araria murathe at the end of the day guguthiatia undu itangikara ri ati kwina thina wikuo na no nginya tungirora tungiuria thina umite kuna turorete kuna kiukio kire kiroria wambere jurie murathe yambe jurie ati murathe aragie tau to begin with legitimacy ya murathe ko ri horo wa nginya ruriri arutaga ku tondu gutiri mundu ni njui watu wita murathe kumwaririria njoke njugio murathe aririkana wega pio ati mweri wa 3 mwaka uyu tigani covid yokire niguo twa suppose gukora na grassroots elections cia kiama kia Jubilee including gite kia murathe ngibathio ko githurano nikuguo in terms of legitimacy murathe ndagigukora legitimacy oye ati tam yake athirire mweri wa 3 njoke njuge ati murathe aririkana undu mundu uria acokagiria niwe the vice president of this country deputy president of this country uthuritwo ni andu waras murathe aririkana nginya muranga ko ri aregirwo ko in terms of legitimacy na local standard yao korwa kia horo wake ama kia Jubilee murathe ndakona ndari nene yogu njuge atiriri turorete githurano gia 2022 na twathurirwo na tigiti wa Jubilee na gucia deputy president areciria atiriri hatiri fata wa ndatondu tukoretwo tukiaria horo wa ideologies ya kiama nigetha tutigirire ati kiama ni giatuika as democratic as it can na deputy president gwicira enda kugania ati ndari na fata wa guthie gwetha kiama kingi ndio 2022 kiama giki ni gitu na tugutumira democracy andu moke mathurane maige mundu uria mekwenda no tutige guthingiririo na kwaririo ni mundu maundu mataratuteithia kaundu gagatano na nigukorwo ngikuria koragwa kirwa na utoto president daragia karatathi ga keri ga gathiti ya the People Daily bunge ni meritwo ni mathiete na mbere na kwirwo ni senators makorwo makioya report kana magikirira makiadopt senators report
iria mathiete na mbere na kuga kumbwo kamiti ya andu mugwanja ya aria meguthuthuria aria megukorwo makihuria position iria ciatigirwo itari na andu kuria IEBC o riri nario ihinda ria IEBC rikoretwo rikirikana ni yagire gukorwo ikiebutana nigetha mambiririe gukoretwo na maundu maingi megie IEBC na hihi kamiti yo yagirire gukorwo ikiebutio kana kwagire gwikwo atia already ni kuri na gap thini wa kamiti ya IEBC na ndikuona gitumi kiria kingituma Senate ikorwo ati niwe kuihuria ite icio tondu korwo ungirora Wangeci kiria gitumite gikorwo bururi uyu wina thina ni kindu gitagwo githurano na komiti ino korwo no jurio ni yagirire ku compose andu a kanitha a traditional andu tugimeta andu a matura aria marugamirire matura fulani interest fulani disabled no riria twekira ateti mundu wothe arithia na legends ya party yake kana ya mwene munene wake so ni nyamu yagirire tondu niwe ikoretwo ikirehe thina buru ithurano iria twikite actually ciukite to dispute ria tukite ni undu wa kwaga gwitikia body ino uguo ina itemi I mean Senate yagirire gukorwo ikineo ate jukumu ya kuga ni amegukorwo mekumba committee iyo actually Senate reka no recommend kaigati kugena committee ya andu mugwanja reka recommend kaiga Public Service Commission irute atumia ri na thuri ri gacoka gatuika kurutwo mundu mwe wa kanitha kurutwo mundu mwe Law Society of Kenya uragiria kuga ni atiriri ni turabatara kuga no igiriri ni wa committee wa IEBC no andu ara matorwo IEBC matiko mavetetwo wega nikyo tuthia tukona gaps na differences ikoragwo kwa tuka committee no ithondekwo nigethe thuthurie andu aria megucoka kuhitukio nigetha mathie maikara committee ni iria kana meguikara IEBC ni and as you know the IEBC rikana na commissioners atatutu koguo ti constituted properly koguo gifatara matua mafata ta megie ithurano ta kugia na by elections iria ku kana kugia na woro referendum naki no kure by virtue of gukorwo atiri na commissioners aiganu no kugia na thina riu kuguo nikyo kuratuika constitute body ya kuvet andu aria meguikara IEBC ni which I quite agree noguo Bugera ni etikania na report yo irarutitwo ni committee ya Senate ya Justice and Legal Affairs kuguo ndi kuona hau hena thina no ageci undu ngi haha uhoro wa namba ithano cia karatathi ga the people daily ni undu riku ni mundu urenda kwebutia nguri-ini arekora nguri-ini ingi mundu urenda kweherera nguri ate aroma na nguri ingi ate unaruka nini from the fire to the ate ndaguthie guteithia ate kweherio list ni ya andu megwitwo kiria anti corruption ate ritwa ria kirehere hu na there agirwo akirehe kanyamu na kanyamu na kugakiumiria riu Kenya tugateithio nu thina ria wi guku Wangeci niguo riu ucio rona tondu riu no ngina tugie na confidence na institution iria cieku tondu ungiona mundu uragia na courage ya guthi gutwara mbeca ku institution iria ithui a Kenya twihokeire he handu hena gathina lakini gatiri batukuma nikyo wonaga thina wa corruption na kire gitumaga nduge na to propose watho wa indo cia mundu gufurizwo immediately wa suspect we corrupt tondu uyeta milioni magana maigana na karoka ina bilioni ciganona ugacoka wanyitwo ugatumira mbeca oro icio ku bribe authorities nigetha ndukohwo ni ndu ko mundu nikyo juga atiri mundu a suspect kana watuika no ikite undu muna account yaku cia bifurizwo ndugatika advantage ya mbeca icio tuyite ucitumire kuguteithia we Kenya tugateithika ha tugateithikira ku woi mwathani mundu aranyititwo ni kuiya na riu arayo ena ingi arenda kuhakana nigetha tiguti kemsa tukarigiriria atia actually to make the matter worse kemsa urario horo wa andu mayite bia kana proclaimed kana rumors has it andu mayite bia cia andu arwaru na ni ngwenda gukondem haha Wangeci ati mundu wothe ungikorwo ayite bia icio amenye mundu wothe urakuire ni covid amenye mundu wothe urateire nyina kana ithe ni undu wa covid thakame iyo ndikamutigithia ni horo wina kieha ati gutuike bia cia arwaru ni irayo na ucio niguo thina twina guo bururi uyu na nikio turaiga institution no ngina cirute wira uria wagiriire yes yani mbeca njie nao guku thi yani no mwega yani andu aria megukunia ici kuri na andu marathuthurio nigetha akenya maheo mbeca ciao na akenya ngi ici metereire na guku no metereire maiya marire ni ciira ya misi ndakura tiri one
wajuri horo wa KEMSA tukarigeria ku KEMSA ni ndiciragia atiri wa mbere andu acio otoria my brother aiga acio ni andu marainira ndasi tuburi-ini twa andu makuite ni mirimu andu maiyete ndawa cio wa mbere na igwiraga o maita maingi Wangeci ati kugwatwo ni kirumi ni andu acio na mahitia maria mekaga manene muno kuriganirwo atiriri ati we na waiya ona ringi tu ori njukareha mawarehereria ciana ciaku ciana innocent warehire guku thini wacitwariria king'uki-ini kia kana makanyitwo ni undu iguru wa mbeca waire ujuga condemn that to the strongest terms possible andu acio maraiya mbeca no njuge undu umwe riu mundu to nake ekwenda akinyukirio ru ikinya irumu makiria tondu horo wa wiciri ndu woneka riu ona thigu cia wira ongiru urabatarania une muici wa bio njona nginya aiyete agacoka agathie kugeria kuhakana riu niwe wagiriire kunyitwo arute aruna ake Koguo corruption ni riu ndira makine atiriri tokorwo no acio marairio milioni 7 na he mundu ungi macoreire amera ni marethwo marehe kindu oi mwathani gwira bururi wa Kenya boso ethie njura nditwo ona cio maraire iria njie ni metereirwo ni cia acio maraire iria njie ni metereirwo ni meci ingi mere ni muramenyirwo no tuhoreria ngurio re igiri oh my god ni maundu maria mekirirwo thiini wa ngatheti ya The People Daily no mbere ndayaguririkania ati no ukorwo ukigwatira ciringi 100 thiini wa kugura tigiti wa ciringi 100 ukorwo ukikira stock nduka yaku ona kana wambiririe wira waku na undu wa kugura tigiti wa ciringi 100 tu ureka atia nigetha ukorwo wi mutaratara-ini uyu uguthie thiini wa M-Pesa Pay Bill uthie thiini wa M-Pesa Pay Bill wandike namba eno 701010 701010 account ni mwandike Kameme ucokie tu ugure tigiti wa ciringi 100 tu wetare hau ni ugukorwo ukihurirwo thimu ni undu waku kunengererio shikimanji kagia ciringi 100 o ri urathi guthaka maita maingi noguo mieke yaku ya kwihotanira irongerereka ugwika atia pay bill number 701010 account ni mwandike Kameme na nigetha ukorwo kinengererio ciringi 100 wambiririe wira waku ni maundu maria mekirirwo thiini wa ngatheti ya The People Daily karatathi maundu maria mathiete na mbere ni uhoro wa selection ya karatathi ka namba 8 ni maundu megie arimu ati county teacher selection process kicks off next week githomo tukinyetie hana ni twagirire kuhingura mathukuru na no kuriona miario ya guikaniria gatigati ka makohania tuhingurithietie cukuru maita maingi muno Wangeci ni uhoro wina kieha muno uhoro wa ciana gukorwo itahingurite cukuru haha although health kana afya ya ciana no ngina irorwo imbere no riu maundu maria urona mari kuo tari arimu me cukuru ungiuria wega ri niki mareka haya ciana cie mucie ciana nacio ri cikarite mucie mieri iyo yothe makarigwo ni atia mareka uhoro wa wandikani wa arimu ri ndirona ona arimu aria maraiga me kwandika ni anini tondu ungitara ngina before then kurari na shortage ya arimu na ungitara tha ici arimu aria maritaite ni waingi na arimu aria mahurukite among them my late brother ahuruke thayu nio nyingi uguo ni kuga ona aria me kwandika meguka kuihuria gap no megutigia gap nene muno ratio ya mwana ya mwarimu gwi ciana tutire turamikira bado tuko mbali sana njuge horo wa githomo ni horo very sensitive na njuge magohani ya magimane ne gwikaniwa na magohani ya koretwo very inconsistent in terms of na hado ya thomire magituika ati magohanda consult nau na ndaigua mundu na department ameka decisions eika mundu ne weta brand president njuge yo tawira ni araigirio horo wa headmasters othe ma submit maretwa ma students ara mareka kigerio egira kigerio ne gugwikwo mweri wena na koguo urikane mafatie go submit via the portal mweri wetatu na kubatia hotire gwikwo guo ne ndwa covid ya wejira kugu ne regire ati tu no horo atigerio ndia supported mechekerio no agecigurio ndumwe otoria kemari uri ha atiriri taru arimu me thukuru ni macokire thukuru staff rooms cio cienyewe ni mekuiga social distance urika nginya staff rooms cio cienyewe ikorwo ihinyanite turari horo wa ngo example ya thukuru ta Kiambu primary ikoragwo na ciana 3,000 kuria kwa mundu ugwitwo Francis Mukieve no kwetia manu wa thukuru yo ciana 3,000 ungiuga ni kuiga kindu gitagwo social distance na kimwe kirathi Kiambu primary ko radu 70 ko ni kuogiwa no kuiga social distance ire recommended ya 1.5 meters ciana cia Kiambu primary igithomera kuba Kiambu town nginya ria fai duka-ini ithiugo nginya kamite kona indi gatha cause gite social distance ukiuria ti tukahingura thukuru ri kiuria ni kana ni twihariirie kuhingura thukuru kana mitaratara ire yothe rabatara gukorwo igitwo twina mai maiganu ikamba-ini maretha mai ma kunywa tiga ma gwithamba moko ma kunywa ni marehu thina ni kuguo twina maundu maingi muno matari marekika na nikio president araigire tiriri ona kiuria tiniri ni kana ne twihariirie gwika uguo no he gatheti ndona very interesting yo muthiri gucia ni Daily Nation kana one of the dailies gucia ira iga atiriri ni tubatie ru kumenya kuikarania na murimu wa covid ta homa
ora tuikaranagia na homa nona maundu wangeci mathi magicoka no muno gikomba gutiga social distance Nairobi no gutire social distance ga wandu magithii ugu tukinya handu twambie gutirite murimu ta homa na tuikaranie naguo tondu twikigiria twike maundu mari guoyo turagia ukiamucie maundu maria mena bata muno nitumenya kwi maundu maria marabatarania we as an individual oko ni horo wa gwithamba moko taru ngirora mirimu ya nda ni nyihite muno ndu andu kumenyera gwithamba moko koguo hena maundu maigana na tubati gukorwo tukirumirira ni mabata muno njoke ngwete kaundu ngwenda tu discuss kanini ke gatheti ya Standard ni kwari koreretwo attorney general wa bururi ni arathite igoti-ini na akera igoti ati kuthibuja bunge ni undu umwe na kuga ati nginya president no ngererwo miaka ingi 5 oro ucio ni urehete urugari utahana urugari ni mawakiri mega tu in fact kuratuika ati gutirabatara ukorwo attorney general kumenya uguo tiguo uri ati ona mwaka wa mbere student wa watho bururi uyu ni batie kumenya ati uguo attorney general aigire ni minyonyo niguo indi minyonyo mawakiri mega tuta andu mundu ta Ndegwa Njiru andu megwitwo Chesoni andu megwitwo Kibi Muigai ni maraiga ati ucio woni no wa maheni na kugituika bunge ni kubunjwo uhoro wa bunge na executive ka the presidency are two very different things. Yes. Na gutijiko no horo wa tambia ya miaka 5 mieru ati yo ni minyonyo ya mundu gwitwo attorney general nitugukora tugithi na mbere na kurora tuone solution ya guthii kutondu riri tamu ya Maraga ithite na mbere ithite kuinikirira tugukora twina bururi we in crisis kana tugukora tugikate na hihi nitugukora tukirate o mundu wanyu ni gukora kirate mirutire ya wira ya Maraga na niki kiratuma behave uguo Maono Lands Limited mekuria mwena wa Kinamba town na Thibiri town kilomita 8 tu kuma Kinamba town na 6 tu kuma Thibiri town guku ni kundu kwega muno gwa kurima kana gwaka kwina mai na kwina thitima buroti ni cia 50 by 100 ugakora ukigura shilingi 80 peke yake uka ubuku na 40,000 deposit balance urihe na mieri 6 warikia kuriha ukaheo title deed Jumamothi ino ni rucio ni magakorwo na open day na nirio offer ino irathira uhoro makiria mahurire thimu namba 0701 92 kana 0725 933308 0725 Maono Land Limited purpose with a destiny gakuririkania ati no nginya uheo title deed wike search maundu mothi ureko no korwo ni kugura ki aboga thuthuria nigetha ukamenya na maono ndigwiciria mena thina wa gukunengira title deed na nigetha wike search Maraga rate Maraga 0 to 10 0 to 10 I would say 5 niki tondu 1 ni aranyitirira ni aronania spirit ya kunyitirira watho but the question at the same time twagirire kuyuria ni atiriri githurano kiria ucoke hau thutha wa Wangeci urore ni kwari na githurano giekirwo na gituika ti kiega gicoka gigicokerwo githurano kingi ni nguririkana mugathe president githurano giathira ni aigire atiriri we shall revisit yes na thutha ucio ri nitukoretwo tukiona hihi relationship between the president na Maraga uri koretwo igithi thutha ucio mutheri nituronire bwana Chief Justice Maraga akiuga ngoretwo gietha appointment na president no dire ndirona audience so ukarigwo atiriri could it be nake aroiga atiriri I'll prove to the president ati ona ni ri ndina powers ciakwa so tukona he handu katiba abunge marabatara kumirora uhoro wa kuiganania mahinya tondu riu hakinya kuonania atiriri me am the president I'll refuse it na ni ndi Chief Justice niguo no ginajike atia no keyuri atiriri why not before Maraga atarariti uhoro wa dissolution of bunge could dissolve why now rate Maraga from 0 to 10 7 to 8 why gutire mundu rumeni njuyu mana nguri bururi uyu ta mundu gwitwo Maraga na ndiyo ndeka kuria rume aiga ndugu ku bururi uyu unjikinya unarifa githurano gya presidency niguo urumirira watho uri uraiga in as much as zedo nimekuona ti wega no ukorwo kirumirira watho na gwire ndu horo wa truth and general rule kono urumirira horo ucio Maraga ndigetho kiheane advisory area etikiritio thiini wa katiba ati bunge njikorwo ndiraruta wira wayo ni wira wa the Chief Justice angimuvuo ni anybody at the court of Supreme Court a declare kana advice president afuje bunge ta ndiaruta wira wayo remember to the agenda rule nitwe to postpone te horo ucio ndaigoti rigateithia na kama he nginya time ya guthondeka watho ucio Wangeci makagwika uguo koguo kurigana nawe reke njurie tondu ni njoni ugucokaniria kurigana nawe bunge yagire gubunjwo kana ndigabunjwo yagire no gubunjwo ngijuria kiwatho watho uri uraiga ni ati bunge yagire no gukwe kibunjwo tondu he wira omwe wayo itarutite that is one
no nä maå ndå mangä maroragwo he kä ndå twä taga natural justice kuga atä rä rä ndå njä kiuga tondå må ndå nä ehia nä gwä ka å ndå må na gå tuä ke oragwo he å ndå må njä ra muone atä rä tå njä ka atä koguo but kä watho å rika haena maå ndå merä Wangeci strictly watho å rä a å raiga nä å guo kana å rä a watho å ngä recommend nä å guo no twä ta bå rå ri no twä yå rie atä rä rä kana kå ringana na harä a tå rarä nä å ndå wa må rimå na tå tirä na mbeca na kä kana gå bunja mbunge no twä teithie kana tå tingä teithie but kä watho yagire gubunjwa koguo twagire kurora haria tuli kana twagire kurora watho twagire kurora riri president riu iyo ndio wisdom ira president irafata gutumira arore riri mahinda maria tuli na kana twi tiare ta bururi gucoka ithurano-ini cia ubunge na ki arore riu maundu mau mothe no ki watho ugurike nguganda kuga ate tariu turafatara kurora watho itagwo Judicial Service Commission ni ri act itagwo the Judicial Service Commission Act iria bunge ra recomendaga revisit for example tariu chief justice ni kuritara rita January na karita tutire na chief justice ungi twambitie gwetha tondu watho wa Judicial Service Commission Act nditikiritio guo niko turaiga tumi review nigetha mbere ya chief justice athiete mwakoragwo already ni mwethete chief justice ungi ati uyu akiuma uyu ngina injira riu gwetha chief justice ungi gutake mata meri 6 meaning kuma January guikuruka uguo hi tukona chief justice mweri wa 6 tutigakona chief justice na watho ndwitikiretie ati deputy chief justice ati cover koguo tuna disparity ya watho tufatie gukorwo tukirora aya tugithii na mbere nigetha tucokerie kana bunge fujo katika fujo ngakuririkania horo wa Socialcom ni undu wa gukorwo ukigwatira ciringi 100,000 kimanjika ukorwo ki boost biashara yaku kana ukiambiriria biashara yaku ni undu wa kugura tigiti wa ciringi 100 tu ogwikatia uthi thiini wa M-Pesa pay bill number 70101010 pay bill number M-Pesa pay bill number 70101010 ugure tigiti wa ciringi 100 tu account wandike Kameme utume ukorwo gi standard chance of winning 100,000 before the end of the show ni ukuhurwo ni andu agwimetagwo Socialcom na wanegerwo ni ugukorwo withdraw na ni ugukorwo withdraw-ini ya andu aria megukorwo makihotanira ciringi icio Mheshimiwa Kimani yes bunge fujo kana ndiga fujo bunge ndiagirire gubunjwo gitumi ni giki tondu the spirit to me the spirit ira tumire maraga andike advisory yo it was not in good faith na nikio igwa ndakwira ni undu wa kuhuranira ithuri nikio turathii uguo ni kuga atiriri ndiagirire gubunjwo tondu na korona no ivunjwo ri turaimire hingo ya pandemic bururi uyu nduri na mbia IBC ori it is not well constituted uguo ni kuonania atiriri bururi uyu uri ingibunjwo ri twacoka so it is an ill advice and actually nikio raigua katiba ni irabatara kurorwo ringi handu hakigo advisory yandikwo consultation ati chief justice ni consult the president tondu nake president ena legal team yake iria mo advisaga ni kurekereria turarikiriria thi ngathiti citu niki kieru tutanaririria hau ngathiti ire na maundu maingi tondu kwanja kuria Githumo kwina thina muingi muno tondu Githumo ni magagirio kuria mathiko na no akimenya andu acio mathiko tu na nimo mahingiririe gwa kahinda kuria ati Kisumu governor Anyang' Nyong'o has banned feasting at funeral following the rise of COVID cases in the county na no akimenya kundu kuria mathiko ni kindu gia bata muno tondu riu ng'ombe cia mucicio na riu andu aria megukwirwo kuria Githumo ngwiciria riu ona mihothere ya mathiko-ini ni kunyiha tondu ikorwo tutigukiria tigugiuka kana mapostpone gikuo bameterere nginya gukaririo ana isiki kingi na hihi tukirikiriria ni turona maundu me kuria Mombasa ni twetereire by election kuria Msabweni na ni turenda kuona uria maundu meguthie na twina njamba itu kuria independent I wish him well tondu turaiga independent uria gwika independent candidate ODM ni rekire uria gwika kurehe bara na kurehe register tare na maritwa mothe which is yore ni ta ODM it's high time that people can get nditana ima hau ndikanie murathe by the way no ODM tondu aigire kiama kia Jubilee gitikurehe mundu mara support candidate wa ODM kuria na wakurikana twiguku gugwitwo kivira nakuo masapota candidate wa ODM koguo murathe ndari na audacity ya kwaria maundu ma Jubilee asapotaga andu wa ODM na no wa ODM leke twambiririe horo wa kiama na ndakena ni kuona Kimani ari independent kiama ni kiire a Kenya mayo maita maingi muno either ni kia Jubilee kana kia nako mundu acaguragwo kuma kuria muciini makauga uyu niwe tukurugamia athie kiama-ini ndari haha kana ndoya-ini na mundu agaikio kando mundu uria tarendekaga niwe urugamaga is it high time andu ingi marugame independent candidate actually Wangeci korwo Wanjiku no wanjigue haria ri ni matige guthuraga kiama
nĩ marore the independent itself, the independence ya mundu. Kimani ekite ati. Kimani ekite ati. Kimani ri ena hoti wa gwika ati. Nĩ niki thina uria ukite wa ciama. Ikonyo uyu uramuona haha. Kwi undu atangika. Tondu eka ni undu wa kiama. His loyalty egwe kiama. Uguo no arutwo tariwa ni majority leader. Hihi ni undu wa kwaga gwathikira kiama. Akiguthonja. No tariu nie korwo ni tariu korwo ni nie. Tariu korwo ni chairman wa andũ matire wiathi. Wangeci matire freedom na nikio ndirera Wanjiku riria tuguthie ni matige kurora kiama kana ki ndonire gwitu magithura na ndaigua makiuga ni thuti ndimoragia ni kumuthia na thuti migunda. You should look the brain no andu capability ya mundu reke ndu mwira andu itu kiama ni gabata muno thirikari ciothe ifomagwo ni kiama ideologies cia kiama nicio ciendagio nigetha what I ni ure njuga ri atiri haria tubati gucenjia watho ni tukinye handu ati IBC o uguo tumitikitie wikithie thurano nene ikorwo niyo yikithagia party primaries nigetha ukorwo atiriri gutire mundu ni kwaga mbeca uraiyo kana geku IBC ikorwo niyo yerekithia no ideologies cia kiama theno practice ciugaga ona kuria andu mathiete ta ugo twari gwika kurohoro acia machaina kuria gwi kiama gikarite communist party gikarite miaka mingi muno kundu gwitwo South Africa kiama ANC itura ku kugo horo acia matutijota kwerania horo acia ma andu aya independent umenyeru andu matikorwo matire haria manyaganagio andu ara independent rukire wira uria makona guo ni riri maroraga ni ku uragurwo wega andu independent bunge ciothe maroraga ni ku uragurwo wega no athie muno no support opposition no support thirikari ni kuria aragurwo wega acio ngikona mundu independent irakwira his independent minded ndangikuirwo meciria tariu ikonya gitumi kia wone atirito tariu ena ni muthamaki mwega muno tariu ikonya gitumi giake gia kurutwo majority leader ni tondu ni areganire yekirire thuti maita meri you know leo apanecirwo ni undu wa kwihoka mundu handu arugame na Wanjiku uria wa muthuri no kwire atiriri wambere ni kuikaine thiini wa uruti wa wira wa gukorwo majority leader kuikaine Kiambura ni maiga na MCs maiga gutire mundu warutire wira wega na makenio ni wira wake tani na njuge kurutwo ni kuhingurire mbigango ngimiji muno na ngundikani Wangeci ni ndirio mucori riu ni ndie chairman wa kamiti ya githomo riu githomo gethe gia Kiambu riu kiiguru riako no ndurona tatiriri twagirire gukorwo tukirunga ciama because like you no warutaga wira mwega no ni tondu mundu mwe ndarakwenda kana mundu ungi ndarakwendera ri gwiciria kwina uhoro twagirire gukorwo tukiruta tukirekereria nigetha muge bye bye kwira ikonya ni arutire wira mwega no wagirire kumuririkania hingo yake niguo Kiambu yonire thina muno niguo bia ciorire muno niguo kwairwo muno nikio turari uhoro wa independent people tajira atiriri by the way uhoro wigi Kiambu nigetha turikiririe tondirerwo turikie kuri mundu urajiraga ati ndiye kana tutikiriyo to spill over hanini the next hour tukorwo tukiariririo horo wa Kiambu tondu ndirari na mundu wa boda boda raugire atiriri white tu no korwo ari muru aheaga andu a wira na makaruta wira barabara ni ciatigire guthondekwo tu barabara twa thiini Kiambu o ria white twekirire thitima gutire ingi kana mwikiraga ku no mbere daya hold on Fechi Organics na nigetha ukorwo nawe ukorwo ugi ngothi yaku ikiagirira ugie na confidence uguo tani ndukamakio ni mundu ngothi yaku niyo mundu onaga before ona waritie ugikorwo wina ngothi njuru ri mundu ambaga onawe mwene ni wiraga ararora thundoi ararora dark eyes kana ararora ku gia confidence cokereria maguta makimerera nigetha manine maundu mau mothe makorirwo magigia ngothi ni yaku either ni njuri yaku itakuraga ni undu wa chemicals igitinuka ngothi yaku ndungikira nginya guo teno ni undu wa gukorwo ugikaraga ndukamake maguta kuma gwa kambuni ya Fechi Organics na ni maguta mega makoretwo makihuthirwo ni andu na magacokereria na nimo ndihakaga mena face cream body butter, hair butter na maguta mathuri ni undu wa gukorwo njuire ciao ni irantinuka ni undu wa dandruffs mena maguta mathuri na mamel skin tags na makiri na stretch marks remover mahurire thimu thaici thimu ciao na nigetha maku delivery kundu guothe ja waitoka cia Kenya ona Kenya 0769 507 696 oya na beno 0769 507 696 kana 0111 382 118 0111 382 118 makoragwo kibo haria opposite Nibs Technical Towni stage nigetha mukorwo mukinyitanira nao Fechi Organics your skin is your signature mithondekere DJ Sony on the decks tucokereria o hanini na heshimiwa aya nigetha tukorwo tukirikiria direct
kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire Kenya nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme. Wa mbere mũtongoria wa bũrũri His Excellency President Uhuru Kenyatta nĩ acagũrire Health Cabinet Secretary Mutahi Kagwe